Tukireke nyambe ndore kana ari kuo nigetha tukaingire. Sawa na ndugaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku makothe. Relax. Uturaga unumagirira miake o yothe. It's not about ndakuneire ngoro yakwa makothe ndukende kundirikania maundu mahitukire ndakuneire ngoro yakwa ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi na riu urenda kunjokia o haria ndari ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere wewe mundurume namba cigana mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi akamiturithia wewe mundurume no gacoka na gukuna ndungiconoka igwa thoni na wirore na undore ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu Riu Naomi please. Tigana na nie nduri ti ndoke numirira uranumirira ndui ni ndui. Turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi. Please. Aria nduki aria ni nduri ti ndoke gamba hatori tori. Aria. Nena kena ni gukuona lakini yake ambere sorry. Why can't you give me that? Naomi. Tutiarie ni guriri. Haki ndurangu nguzaragie ni kwenda na menya kwa wathire. I'm very happy my love. Haki please. Ni ndukandeherere ni maundu. Ndukandeherere githagathago saitani. Yangu verere please ni guriri. Sina githagathago. Ni ndui giki uranengera ni ndui giki. Ni ana ndikwenda gakandi. Ndi na bata na wewe mundurume uyu tagathago. Kai umenyire andu guku ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa. Asa ni riri. Mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undu ramuthumbura nengeragia kwaria nake ukuthia watuikire kansula ri gwaku ni ukansulite ena yaku ni irumi maithe kai urathi na kuba si tunaende na huku hai bakothe niki kioru kai gwathia ate mutumia mwera na te uma ngukue uma ngukue niki kia kate niki endo tuikero what is niki kai mwariria kina mutumia Naomi my love. Saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe. Yani nagufitiganagiria. Ngiciria maisha makwa ni magucenjia. Mama ni marema muthungu augaga I jumped into the fire. Naomi my love. Yani Naomi nduri wariganirwa ni ure nawe ikire. Yani Naomi nduri wandekera. I'm sorry Naomi. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva na vazi twarie niki Naomi please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makothe. Makothe.
Naomi shwari. Nikukosea Naomi. Naomi. Makoze. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, Na niki ureitĩria mai. Si na njimwagia ni riri. Ni Naomi riri. Ni uyu sister uri oraugaga enderwe sukuma guku. Kandi ndaneirwo ri ona ndiramenya kana ya na kimundu giki nikirutaga wira kundu tigangerie tu kumuhurira nawe ni akundambura ya kumenya Andiagwita nduraifu. Sijui unajua by the way andiki za magendo pekera yenu tuko kuna dena. Nanya Hello. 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 Ni Naomi. Ate Naomi. Ewe waugaga atia tondu ni wa neire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai uyu mundu nake akoragwo ahana atia rĩu ndaretera nginya ndĩmũgume ũrĩa kwendaga kũmũruma tigangerio rĩngĩ Ati Naomi ningi arenda ati ni riri Naomi uravura thimu riu atindi akinthenia nundu wa sukuma arenda ndiramwira sukuma tije ndona urithi uthukite ni ngumwira ino thank you enda tu nwendaga atia nitakuja tu enda enda oikara ni kuhora sawa uri ihorete timamira gukuthia ati sawa no kiharakishe ndugaikare haya ukanyiria kau ni yakuruga sawa. Hello. Hello. Oh, ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi. Naomi. Atiriri please. Ndugaikarĩrie ndakuthie. Naomi. Ona nyeki ino uria reka. Sawa. Ni Roma. Hello. No thikiririe wega we wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie na wicirie muno. Sasa rura wana warumana please lakini no wega no wavura please. Riu no vuraga niguo nume. Why are you calling just to insult me? Please forget about me no riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi tafadhali. Yes. Oleria ngoro. Hello. Hello. Nini ngukuhurira riu no wahurira urenda kunjira atia?
By the way, na taru turariugua kini marungo turirite. Seriously speaking. Ate ugaturia maru. Ukanduriria maru riu. Riu haria uri uturitie maru. Aki Naomi, please. Sindio. Nigetha uthaithe. Ndirenda gukwira atiriri ona ugaturia ona makenda gucunuka. And by the way, ona ndubataire kunduriria maru tondu Ngai noyo ubataire guturirio maru. Aki nini na bata tuonane. Riu ndirenda gukwira atiriri ng'ano icio urahe ri ndeto icio uranjira ri ndirenda umenye atiriri ona tungigacemania ku ona ndukanae ugatue kana ni unjui kana uri wanyona kana nduri wanyona na reke ngikwire ona tungigacemania kuona kana ni matu-ini ndukanae gukanjariria na thimu ndukanae gukahura tondu ni wakena muno ni kumenya namba ya thimu ndukanae gukahurira thimu ni waigua. You are a by the way. You don't have to get annoyed. You are a cara kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kuwivita Naomi, please. No thikiriria wega. Naomi, please. Nino mende tuonane Naomi, please. Ate? Hello? Ate tucemanie ko? Nini, si tuonane karatina tu ukimia travel wanaote. Isn't Reke ngikwire. Thikiriria na uthikiririe wega. Nyita ndu kuondu. Ndiragwitigira gucemania ni tugucemania. Hivi negenere yake Naomi. No nawe ni ukandambura. Ndikwenda unjokie ironda icio wanjikirire na ndikwenda maundu makonainie nawe. Forget about me. No riganirwo ni piu. No waigua. Akiwacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makote. Nani mnaongea naye? Huyu nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni stamoka. Ngoja, ona nitampigia ngoja. Makote. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makote. Bringa hiyo, leta hiyo simu. Guys. Makote. Guys. Mwathani wa mogoga, Makote. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako dia tere Makote. Naomi no. Ndakuria Naomi no utangireka nginyo na menye no. Ukoraga nginya thimu ya pesa nyingi ugo Makote ni ndo amutumia. Nani huyo? Listen Makote. Listen. Ati ni Naomi wa mataro. Riu ni mataro kwira ka musemani na mukaratina. Ti mataro mukwira na musemani na mukaratina. Utwarie thoko listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matiko nyenda kana megwika ata ni goku please oko na umire odie. Na umire wiki atia? Odie. Tukigwa cikara cwa. Reke ngwire Makote. Ogwo na ciria wina demand na nguo yakwe hana ogwo. Ata yangu demand iko hivi. Kumbe nikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Ndirako monitor. Na ndira kwira atiriri, ucio Naomi kumunyita na mama riaga ngima. Ucio ngumumondora guo, tagwa kumondora. Ndarenda gugikwira atiriri, you are either mine or mine. What? Makote. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. Koraga thimu asiringi 70. 70. Etato. Ndio namba ya muiretu kama mutumia whatever. No ndenda ugikwira atiriri. Kishoka nona mtoto ucio ri.
Ngori ndi mugoroki kai macio nĩ meciria marĩkũ maranjũkĩrĩra kai ma nĩ mau apana kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikaragũre ndĩ hau nonsense hiya oh my wahe rĩu wĩra wa kũruta ndirarĩ na wĩra wa kũruta Ngai ndũnyendete Ngai anyonagĩrĩria maũndũ makwa ũguo ahingũragĩra ũguo listen nyamũ ĩyo ona ingĩmĩenda ndagĩka icio ĩyo conversation ngũheo yothe na menye no na kũrĩa aumĩte wega kaũndũ hatarĩ what umejipanga nawe ndũra weka kĩrĩa wakiriĩti thĩinĩ wakwa makothe you repeat Siende ukabla. ndakwĩra you reap Enda. you will reap Kwenda. na tiramaka kuenda iyo ndutwe ndikego no ukĩrĩra ũthiĩ na no ũthire ndenda kana ũcoke ndenda makothe it's about me Ngai woraga thimũ niona no ngũria atĩrĩrĩ apa ngoja hapo ngoja ũnjĩre atĩrĩrĩ makothe ũguo nĩguo ũnjĩtigĩrĩte unaniogopa listen ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ makothe wacha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wenda no ndamenya atĩ ũnjĩtigĩrĩte atĩ wate ciringi 30,000 thimũ ya 30,000 nĩ ũndũ wa kagũre kumbe what kai kweli Gĩkũyũ nĩ augire atĩ wakorwo nĩ arũme ũrĩa ũkehithe makoragwo marĩ maitha atĩ no kwĩhithĩre nginya na kahiũgũ na ndũngĩmenya atĩ ena kũ nĩ wĩra wahe wa kũruta na ndakwe from now henceforth tutapatana nĩ wĩra wahe kũu no nginya ngathiĩ tũcemanie ndĩmwĩra maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩmũrume haha kwa haha tũkĩonanaga rĩmwe kwa rĩmwe na nĩgetha etĩkie nĩ ndacenjirie na amenye ndĩũ na amenye ti Naomi ũrĩa oĩ no nginya tũkonana sasa yeah, long time last week last week tulikaneta last week in fact hiyo ti problem ukora family nĩguo family ti tigana na family nĩ ũhoro wa family matigana na wewe wana atĩa I trust you hano ndĩrenda ũndeithie wakwa ti kwega ndagĩkona ĩyo wakwa ti kwega ndagĩkona ĩmwe listen ani okay ani kauga akune gakĩrĩ okega no tafadhali thikagĩrĩria nĩ thikĩrĩrĩtie no nice no nginya mbũria kĩũria barĩa ndererewa kũrĩ kĩngĩ ũrenda kũũria kwathi atĩa haya thikĩrĩria makothe rĩ ena gathĩna harĩ mũirĩtu either makothe ena mũndũ ena mũbango wa kando I don't know hena mũirĩtu areta Naomi every now and then nginya ũtukũ arangirimuka akagwa Naomi handũ ha makothe arote na kagũre araruta mũirĩtu ũretwo Naomi ndikane mũirĩtu kana mũtuga whoever Naomi wako hau rĩu nĩho orokĩra ũngĩkinyithia makothe wiki temwe nĩ gũkorwo wanyita Naomi can you imagine hai makothe ũrĩa mbice kana wĩngĩ
Makothe. Sikiza. Wangu wa kando. Sikiza. Makothe. Aiwa. Makothe is a good man. Abo I thikĩrĩria. doubt. Anonga wala rotana na umitigana na Makothe. Ai, ina irimu. Kathikĩrĩria rĩu nĩ ndĩrakũhe Kakore siria. Atĩrĩrĩ. Anginya kora kwina na umi mwena ngiraji nake. Utina umetuna giraji nake. Na udhikĩrĩria si mimi nakupatia kazi. Si mimi nimekuapproach. Makothe na Kathikĩrĩria. Nĩ ũraimagine ira ndiramenya nĩrĩ. Ndirakoria ndaiguire Makothe akĩaria na thimũ ndĩrathi. Ndirakoria Makothe aturĩtie maru ũguo. Agĩpurindi na mũirĩtu ũcio. Rĩu ora mũndũ mũrũme eragĩria kũrĩ mũndũ nginya atĩ gũtigatuĩke ũndũ agũtuĩka atĩ Naomi nĩaga kũmũigua. Umesikia? Akimwĩra please Naomi thikĩrĩria tu. Please Naomi ona ndurĩtie marua ngakĩa. Araria. Thimore. Ndakwĩra thimũ-inĩ. Akaturia maru thimore. Ndakwĩra araturĩtie maru ũguo araragia na thimũ ũguo aturĩtie maru. Takwara propose. Yes, I don't know. Kai. Then, ndĩroire thimũ ũguo rĩ. Oya thimũ ũguo atĩ nyone nũ rĩ. Nĩ raimagine Makothe aroire thimũ yothe. Arahũrithia ethire ndikaona ndikamenya ũcio nũ. Meaning ũcio ti mũndũ tu. Ũcio ti mũndũ tu. Ũcio no nginya kora nĩ wangu wa kando. Ndakwĩra ũcio no nginya ko nĩ mũndũ ũkinyĩte Makothe haha. Umesikia? Angĩkorwo no igane orage thimũ ya ciringi 20,000. Nĩ tũkũmũcaria. Ndigakinyĩrwo. Nĩ tũkũmũcaria. Ndenda rĩ ũmũcarie. Tafadhali. No nginya tũmũcarie. Wamucaria wewe wamuona rĩ wamumenya rĩ. Kazi yako imeishia wapi? Step hiyo ingine uachie. Sawa. Weruta wĩra. Nĩguo Makothe pio. Ũmũcarie. Tumenye no confirm ucio ni we na Naomi. Unasikia? Uconfirm tu au ũguo rĩ. Tato. Sawa. We muthenya rĩ nĩngũtũmĩra ngiri 20. Wone pesa cia gũtiũra gĩthiũka gĩgũthiĩ. Nĩ sawa. Nĩngũkũrĩha. Sawa. Please. Nĩ tũkũmũnyita. Don't worry. Thank you. All right, eh? Ngũkorwo njetereire thimũ yaku. Nĩngũkũhũrĩra. Haya. Pamoja. Naomi, pole kwa safari na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka. Pole kwa safari kitu gani? Tirorora njĩra. Ina mĩhango mĩingĩ mũno na njetereire. Ukawa uko rakarĩte atĩa Shwari? Ni asili ya nini umekuja nayo mapema hivi? Ndigatiga kurakara nĩ maũndũ marĩa wanjĩkire. Na ndũkende thiranĩrwo. Njĩrorora njĩra tũrĩkanie thiĩ kũrĩa thiĩte.
Uraria ndu ndutikire uraria. Sitaki chochote. Utire kindu ndirenda. Please ndigukite kuria for your information. Ndwitie sonda basi. Ona soda ndikunywa sitaki. Ndakwira ndirenda kindu. Nothing. I'm okay the way I am. Now me riu ni ndui please. You know it's good you have come lakini nduze ni agwetete ni goke twarie please. Turaririria ndui Makothe. Ni ndui turaririria. Ni nawe muturire witu ni wathirire. In my life ni wakuire. You are dead as we are talking now. Huko gutiri ndurajira. Naomi, tukone agwetete tuke ate tunegene karando. You know I apologize. I'm very sorry. Nikwa nagwikiria ati ucio munene ugo serious riuta. Ate? Guy, yani nduraririkana maundu maria watumire ngerere Makothe. Ndukende gutuma jihoria na nyumerie. Njira uria uranjira. Naomi, nie no ngwendete. Naomi, I still love you. Nie no ngwendete Naomi. Despite wendo ni ucio waku ndiga thibitari. Ndari hakuhe nginya gukua. Undigite thibitari na ciari nio manjugurukagira. Ucio ni wendo wa thaa cigana? Wendo. Shemoniu. Naomi, please. Liu tutingenege no go forever. You see, kwi vandu vakinyaga mundu ana marakara marari mwiri makathira. Please. So you just agree and Naomi, by the way, let me tell you something. Naomi, ni muthiororo kumia kyo tutiganete yonthe and I can assure you yes, why is it paining you? Why is it so bitter to you, my dear? Ngwire haria ndakinyire ndathire ngiambiriria muturire ungi mweru. So utiri undu mweru uranjira. With you I'm done. Please, I am done with you. Koguo ndeto nyingi ndikwenda na unjitikirie thie kuria thiete. Ndikwenda kuririkana maundu maria. Naomi, I'm very sorry. You know, I know niramenya ni nakuvitiri. I agree. I know. Urete Makothe webaria. Makothe. Uria ni Makothe. Ndogera wone. Kai. Nomone. Ni Makothe kiareka ku. Mutumia uria nganekenerera gwaneka kuria Naomi. Turaina kagure Monday. Akimbira Makothe na mutumia wengi for the last 2 weeks. Akoretwo akiaria nake nyomba. Akirota nake nginya tukorara mukakamberia gwitana Naomi. Na neke uria. Nani? Uria no mwene no ona. Nginya kore neke. Ambirire nginya guturia maru na thimu. Araria na thimu agituragia maru. Ati akiaria na Naomi. Makothe ra imagine. Rimwe acio. Ni uramenya uria uria wakora ndi mubiti. Ni uria wae mutumia wake wa mbere. Na kagore arambirire. Ararota nake nginya tuko araramuka kurota nake. Ati ra imagine eyo na tera left triangle. Eyo ni trapezium. Left trapezium. Wacha nikwambie Vero, Guy. Unajua for the last 2 weeks, Makothe ndamuhurira thimu, ndoyaga thimu ciakwa. Kino kia gitumi. Fikiriria. Ndamu atucemanie, hataki kuniona. Kumbe ako na mtu mwingine. Haiwezekani. It's not about ati sielewi. By the way, shaitani. Unajua saa ingine by the way, mimi ile mambo nimepitia maishani yangu Naomi, I can assure you. Ile mambo nimepitia in my life. What I have passed through in my life. Akina Naomi uko na ndu niona by the way ngeragia kusaria contact ciaku sikupati. Ninajaribu kupigia hata your brothers awachukui simu zangu. Everybody by the way nimekutafuta sana. Wananuria tutokite Nyeri tu hata by coincidence tukapatana. Naomi, please, wacha Makothe. Tiga kurira. Makothe. Ni ndakwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngikunengera ngoro yakwa ukimirikania thi. Na reke ngwire. Indu ahikanirie. Ukiambiriria muturire ungi mweru. Ugicaria mutumia ugukuhe mwana. Riu wina ciana, wina mutumia. Be satisfied. Behave ni ndu wa Riu ni rari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na maina uhinge nyomba nawe no biroko no akorwe na ngoma nawe ni akobira ko mutumia wa mbere aina winge nyomba riu nawe sio Makothe mwenye najua kagore ni rakwira akanete uguo ambirire ni amba wira ni mucareria Naomi ucio
Ni ndina muturire ungi, muturire mweru. And after you know Naomi, there's something you need to understand. You see, ni tenendia menyaga ati ni neciragia ciana nä cio gä keno mbaithu gå tiä å ndå må thå ta å korwo na ciana na ndå rä na gä keno ona kaba gå tå ra må ndå atarä mwana nake akorwo na gä keno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. Rä u nä ndå rarä rä ra, please. Naomi. Ndugetekere gutunywa makombe. Habari zenu? Karibuni sana Step to Resort. Nauzia nini? Unachoma niletee waini. Waini gani? Ndio niletee waini. Sasa Unajua. Eh? Unachoma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya tulingeire kiama, ngiconceive. Ni stress ciaku, ngithie thibitari. Mwana kiuma. Ucoke utinde ukinjira haha ngai. I'm sorry. Reke ngwire undu itangika ni gucokanwo nawe. Ni ndirakuiguira tha kiasi, but I don't think no korirwo ndi muguruki ngicoka ona ndio ni kindoka gwika. Ona ndio ni kindoka gwika guku. Ona ngana ndigwaga wega kiongo. Ni ndwi ndagira. It's not about you know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Irakwira ndĩreciiragia atĩ no nĩ na kagũre. Ndĩreciiragia no nĩ na kagũre na hapo sikuwa na shida. No akimutumia wa mbere. No imagine. Siwezi mpea space. No ulikuwa naigua mundu unacokera mutumia wa mbere na ana mutumia wengi nyumba. Amemuroga. Na rĩu nawe wĩ hapa. Na sitakubali. Wewe Diana. Reke ngwĩre hawanijui. Sasa hata kagũre ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi nabaki. Makothe ni wangu. Ona kagũre ndirame space. Yes. Ndakwĩra ũguo. Hawa ni weka utajui wega. Ni ngwĩce Diana. Makothe. Labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mimi hata kama uliolewa, mimi it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, believe me not, Makothe atari mĩini wangu. Nĩrakwĩra kagũre akanĩte mwaki arambĩra. Naomi, rekia ona akane wa buru. Kagũre ataenda. Kiremu ya space Diana. Ndakwĩra ũguo. Ndũgetĩkĩre gũtunywo Makothe. Ngeithia. Ndũgetĩkĩre. Wachira wega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciiragia Makothe ahana ũguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndũgetĩkĩre. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe maundu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ingi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanete tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini navikani? It's hell. It's hell. Ucokano ukuohera somehow, but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara dhingwire. Rudisha hapo. It is like this, Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigucokanwa. Ni wega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu maritu. Miaka yo, I don't know, 10 years or 15 years or 20 years. It's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwangai. Do Naomi, please. No twage maybe tucokanwa. But tamurata wakwa wa tene. Please. Nwego ukire. I need your prayers also. Ukamvoera. Okay? Yeah. Let's mimi mendaga tuwerewe nikire ni athire. I understand na I'm very sorry. Ndahikire. Wapi umenye uguo no nyite wega. Mimi niliolewa.
na nikaendelea na maisha. So I'm confused. Totally confused. Yes. I don't know. No, I don't please. know where to start. Don't worry. Naomi, at least no ambelewa. Ni undu cio niguo yana bata muno tungwire. Whether no etekera kundekera kana ndora ndekera. No na gwetekera guka is very important. Na tiga ni kwara uga wita haraka ni ngienda tukakae. But Naomi, tiga ngwire, thank you for coming. Na marakara tu, I believe tukicemania next time mambo itakuwa mazuri. Sawa, si ndio my dear? Ndakuigua. Ndaguthikiriria. Yeah. Ndaigua maundu maria uhitukire. So sorry. Tiga ngiciria uhoro ucio. Tacemania next time ni ngakwira. Sawa, thank you. Thank you. Tiko wakwa ni. Ona nĩ acio mathiĩte. Tiga nĩ magũre mbica. Magũre mbica. Magũre mbica. Na tukareke makuone. Alafu wena namba yake. Unajua mimi nikimpigia simu yangu ndakuoya. Mwanyita ndakuelekekere. Tageria kumfuata leo wewe kama uwa. Nimbi kiosa. Hello. Hello. Niko mbali nitakuongelesha. Imagine. Uliaruga. Ati yako hurira thaa ingi hayuko karibu na nita ngoma. Na sini namuona hapa ni ng'ombe ya biũ. Kai. Imagine paka na muhanga. Oi Diana. Kwani makore. Diana, kile mio space back. Muka mbere. Ala sokerera muka mbere naye nakagore nawe. Wacha. Tunakile kadira ira maitho. Yani makore kinyeta kugua wa noguo. Maitho For sure. ndagatekire gukuye uguo. Diana. Zai sana. Kegwire nona ni mathii ni mathii na ni amukwe ni mathii riu ni nie na ni nie nwanyita riu ni nie ugate ni nie Niwe Diana na Yes. ningwise. na utanijuta Nimbise. watajuta wote Wanavanga gwika undu no nginya wike. riu it's me na gutire mundu ungi either Naomi or Kagore. It's me. Niwe Diana. Riu kiunike niragwiriterete aba. Nona? What a coincidence. Twacoka kumakora guku. Hey Vero. Sasa. Ndeki wako urire menye. Gwenda kumenya riri. Kumenya kana na wira wako no uraruta. Ate? Aisha, wina mageni. Karathina. Maheni. Okay. Then when wamenya Naomi. Ajira mani. What and let me tell you. Kuma kiroko ndimuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona emwe ararekeire
anga ndirikane with silent yaje kiride kani ni kai wa mono ogu we ni uramumenya ati kuhagana akamuhagi what ngai tutirano jirani uliku asawa basi kintu na suspense no we ni umumenyire okay ida rimwe ndungihiuha hiuhia abiuba sawa okay we hiuha Jesus kumbe makote bina mfango hakando we nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu harango munyitira na maya mari ya ngima atanipata hiyo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni undu wakire unani unajua kaguri thank you makothe na tuliro ajoera ndimu atanipata kuma ruchini binadamu ngikorereko na ni mutumia wa mundu kinyona ndagiwa no nginya beci halo nyina Joyce ate nginya rukuma ruchini nako urauga weku ni gukinyora kinyako oi ni ndakuona Nyina Joyce ndakuria atiriri watindako kuma rucini kanitha iriku kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo kuma na wira muingi muno wa kanitha wira wanako we niguo busavite na ndero na maundu matiroka wega na nie kuma twa ndakuhige na ndiki ni ngukuiga mucii ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii no uri kuringana na uria nyonete ku iki cigire maundu ni machenjetie na nie reke ngwire nyina wa Joyce nie rira twokire ndakwirire nie ndiendaga stress na ndikwenda uthumbure wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina nie ndukunjuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce kaenderaria na ihiga no ndiraria nake pole makothe pole sana makothe makothe nake no atire by the way itho Joyce ni ukurite ugutigite waruga ona gacati ndunagura ni bota ukoragwo igite bota guku nigetha ihore niki ithe wa Joyce manyu makanitha kanitha wanako ni mwaheo riu ni wetereire nginya waheo makanitha na we tiga kundakaria we maundu maku ni ndiramenya matiroka wega na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii ni nguka na ni na ndikaume mucii ucio
Kwenye wimbo wa wendo. Na madui makodo wendo. Rĩu nĩ mũndũ mũkora-inĩ na ndũngĩnyirĩra nĩ. Ũrĩ wanyirĩra rwĩmbo rwa wendo? Ona ngeithi ndũrĩ kana ndũwendie siuse salamu makothereke ngwire Rĩu nĩ ndũ kwanza watinda ku nĩ ndũtinda ũkĩnegenera thaa ciothe. watinda ku Natinda kanitha, nilikuwa kanisani. yani matinda kanitha mũthenya wothe kumwĩra nĩ mũragũrana na Naomi kana hawange wiki ũreringithia kanua atĩa? Let me tell you. Thikũ cia mũici nĩ 40 na ndĩrona tekinyĩtie ona 38 ondĩrota 39 Tigana na kĩvunjio please. Ona hena possibility nĩ thikũ ya 40 wanyonete ũtukũ nyuma kanitha You give me my peace of mind, my friend. Your peace of mind na gũkũ kĩinaga ndeto cia wendo ũrĩ wanyinĩra kagũre na kupenda kamanya machoma Kuri mundu angĩkorwo atonyetwo nĩ rori kũrua gĩkunya rwĩmbo rwagwo. You know, anyway, acha nitigane nawe. Ũkoragwo ũnjagĩte gũtirĩ ũndũ mwega akoragwo na Gũtirĩ ndeto icio, please, mimi sitaki kelele. Mimi ndiraũkĩte kũnegena. I don't want your noise. Nĩ noise exciting ĩno mũraika ũyũ ndwagĩthiĩ kwa Ngai tũgĩthiĩ kwa ngoma. Hello Veronica. Ngĩti-inĩ kenjuke ngũhingũrĩre. Ndakwĩra atĩrĩrĩ hunijui. Hunijui? Hunijui. Tigana nani we? Nĩngũtigana nawe. No ndenda kwĩra atĩrĩrĩ kwanza ndatinda ngĩkũhũrĩra thimũ kwaga kuoya thimũ yakwa kwanza nĩkĩ? Mimi sikujasikia simu zilikuwa silent kanisa. Ndũngĩrora ona ũngĩkorwo nĩ silent ndũnona missed calls. Akimutume wewe negene. Ndũthiĩ kũrĩa wathiĩ nĩ kwarĩa twangĩtire. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ wacha hivyo. Na kuangalia hivi. Ngwĩraga we nginyagia ngoma akĩgũra thiĩ gwake. Ũgekĩrwo rundi mburoko. Ndũngĩagĩkuire tone. Ũtũragia mwanake. Enda kule umeenda. No reke ngwĩre. Nĩtie kũnjaragĩria kana ũko hau. Tuĩ wa kĩrathi kĩu. Ndiĩ ndarehetwo gwaku nĩ ndũ. Nĩ ndũ yandũmĩte gwaku. But let me tell you. Ningĩkwĩraga atĩrĩrĩ. Thiĩ ũkarugĩre ũrĩa wĩ ngĩti. Ngenjerwo mbue gũkũ. Ndũthiĩ ũkarugĩre ũrĩa ũragũta ngĩti. Ndĩrathiĩ. Ngenjerwo mbue gũkũ. No ũkagĩra nginya mbue gũkũ. Nĩguo cienjwo. Kisidani.
Ninaoka. Kai mwathani. Njĩra, nĩ no irimu. We. Rehe ũhoro. Ndĩna wĩigana ũguo. Ndurutange ndiranjũraga na gweterera. Wamba kĩbarũa ndirarutire. Wene ndigĩkũĩ, thiĩ na mbere we. Naomi. Ongise no rĩkũ Naomi? Naomi. Nĩ ũrĩkũ? Ongise no rĩkũ maka ngino irimu. Maini. Ũgakumenya no rĩkũ Naomi? Ũcio ũraticwo na ũndũ wake. Nĩ ũrĩkũ? Hey! Ati ũtinda ũkĩnjiga. Nakwĩra ma. Naomi ndicio no rĩkũ? Ngino irimu. Ndauga mũtumia wa mbere wa Makothe. Rĩu athikĩtwe mbere ya ũkĩte gũkũ. What? Can you imagine? What? Ĩĩ. Ũrenda kũnjĩra atĩ Makothe nĩ gũcokerera mũtumia ũcio? Ta imagine. Mũtumia wa mbere. Nĩ ndimũĩ no nĩ njiguaga story. Ati ũreciragia nĩ mpango wa kando. Rĩu we nĩwe mpango wa kando. Ũcio nĩ mũtumia wa mbere. Rĩu tũngiuga yothe ndĩnayo. We. Ũcio nĩ mũtumia wa mbere na rĩu tiga ngwĩre. Karatina. Ti Karatina. Nauma va. Ĩrĩa twacemanirie nawe. Ngĩrĩu wamba kĩbarũa ĩ. Na menyire rĩu tiga nyambe. Ũmenye ũrĩa ũkũruta wĩra. Twacemania na mũrata wĩngĩ wakwa. Twacemanirie nake Karatina. Twauga tiga twambe tũthiĩ tũkanyue gacai bandũ. Guess what? Coincidentally, Makothe na Naomi marae kũu. Karatina. Rĩu rwĩmbo rũrĩa rwĩnagwo atĩrĩrĩ, atĩ no ndĩmũmerie takabucuci agatutumũkĩre nda agatumo tumũkĩre nda anania no nĩmũmeririe mana ũrĩa ũrambĩra gũboro pupu na ndĩmũburaci agatuĩke bataraitha. Makothe ũrĩa ũrambĩra gũboro ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ wogiĩte Makothe. Kĩkĩ gĩtamba kũmũgũragĩra igua nene na kĩkĩ gĩtamba nĩkĩonire rĩrĩ na mũtumia ũcio kana kũmũgũragĩrwo igua nene nĩ Makothe. Tanungĩra kwanza ndakiruta kwanza ngari-inĩ koguo nĩ gĩake. Nĩwambĩtĩkia? Mauma nake ngari-inĩ. Nĩwetĩkia nĩrakũba ndeto cia ma? Tena ncokia njĩra atĩ uma kanitha. Tie kanitha teo, te kanitha wana wangu arai Karatina. Na nĩkuo nĩrari. Tiga nyambe ngwĩrĩrĩ. Mbisa nĩ mahũrire. Nĩ mahũrire na evidence. Mwana. Kai ene. Makĩhagi. Nĩrakwĩra wana nĩmakwendaga kũmumunyana. Icio we wamonire icio wabata kũgũrũka. Nona. Good. Teneno. Makĩhagi. Nĩguo. Ĩka atĩrĩrĩ, bũandĩra cio. Ngũkũbũandĩra. Wethi. Ndĩragũtũmĩra 20 ingĩ o rĩu. Sawa. Ona ndũgũkinya harĩa itakinyĩte.
na I was in the church. Nawenda kumenya ndoria Makothe unduaga ng'ondu. Na wewe niwe ng'ondu mara ngapi? na kurumana no kurumana kana. Ng'ondu yao kina ko. Where's the ngoti na kujia hapa ama ni sheep? Unduaga kilimo ni ondua ndiye Ni kilimo kia ndoi. Sipia mchungaji ulize. Wow, the way you are convinced. Hello. Hello. Makothe. Yes. Nini uratua mwana? Ndio ni agutua mwana na ndwe. Angatarute mutungatiri ukombora kana ile pesa ya Sunday imekuwa kwa bank. Sasa ni nini ndio ni agutua mwana na ndwe? Na ndigithia we. Thimu yo. Bebe thimu yo. You know mundu akuza ore arenda kuigwa mimi I know. Igera thimu yo akondo amenye akotigwo. Anga mama eyuretie muno. No rikwa ugavura kuiure. Kwani ni wewe? wewe? Wewe ndio tena igwa thimu yo yothe ukwagia hau. Kwangu aragia ndeto ciaku. What's that talking about other things? Simurai murume nake arabehave atia. Skiza. Tamwira atiriri. Mi ukora ria benya. Atende roera acokia mukaro. Roero guikara hau rwatemeirwo ni ruhoro rathiira. Mimi ndeto ciothe uraria misi jui. Riu nake na wenda kunega na ukira misi. Giki ni kiagu.
Ruvero ri ndagwita haha ni tondu wa riri no rika story ria itu na makothe ria twaragia haria nikio ndagwita nigetha undeithie tondu ruweri ewe nduri murata wakwa na riu ri we murata wakwa ndenda undeithie uria ndenda kuingira kwa makothe ndani kabisa na riu ri uria kuingira no tweheririe kagore. Urauga kumuheria atia? Ni kumuheria kwani welewi kumwita Aisha athire mwita Kagore eni wenda nise Kagore na murata wakwa. I know na nikio ngwethete tondu we wi murata koguo no thie ngethe stranger na kou wi murata wa Kagore na wi murata wakwa niguo urenda ngaita Kagore na ni murata wakwa. Ndakwira atiriri haha ni mbeca we eni unirona ngire moi anakorwo mundu arisa kwa ni arata ake kai nirona ngire mo Diana murata Kagore ni murata ndungire muo ndakuhe mbeca cash magana macio 500 ta wicirie yes ingi 500 ti 5 magana ngiri Veroniki ngiri 500 we umbe 500,000 ndakwira atiriri wicirie uria tugwika no igua na ni thie jethe njuke na cash ndigakuhe ati gukwira ati rucio njuke na cash tafute mahali tuketi ndina mbeca baribari deal ngiri 500 matano nawe ungikanyumbura wacha ikuya top secret nginya ugakua 500,000 fikiria deal sawa sawa. Nakukuta asubuhi na mama Joyce sijui naye ako sehemu gani. Huyu simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata kimoto. Hi, Joyce, please, Naomi, do. Na negweta kwa thimu yaku iravura. Thimu yaku ni irarira. Please, geria kuelewa. We, kai, nite wa Joyce urao. Tena kiravura. Kai, kumwira ati ari. Niki, si umwambie mtu no mwambie uko mwire kanitha. Kai, niku. By the way, mwiri wa thiku. Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiria njeta. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha?
ngware niki nyina Joyce nduku ici ungiuma ata na ndungĩnjĩra no nginya ingĩteng'erire kanitha-inĩ we wambe ũtige na maũndũ macio ta njĩra atĩrĩrĩ ka ATM geku kandi ya ATM ndĩ nayo nĩyo kwendaga ngari haha nĩ ĩrathumbũra mũno ĩthĩnĩtie mũno nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo ti njega ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere sawa sawa reke njũke nĩ njũkĩte ũrĩ ndigũikara sawa okay nĩ wega no kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona sawa okay Kirareta rĩu tiga haraka relax aigua nĩ ndambĩrĩria gũcario rĩu rĩ reketie ai hapana ndũrathiĩ we timia ndũketikie ũhoro wa mũtumia gwĩtĩkia ũhoro wa atumia no gũtwaragia na njora mũthenya ũngĩ tondũ rĩrĩ please tiga kũthiĩ tũtarĩtie tingĩikara haha ndĩhũte tiga twarangie kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka ĩka atĩrĩ Mkothe ndakwendete no ũguo ũrenda rĩ tiga mawasiwasi no ũkũthiĩ lakini give me 10 minutes bado yake kumitwarangie kidogo aigua ndamwĩra nĩ thiĩte rĩu rĩ niwe nakwa no mwĩra no thiĩte si utaenda tu ni ũkũthiĩ give me 10 more minutes maũndũ marĩa ũranjĩra Makothe matingĩhoteka ona ingĩenda kwenda kũrĩ ũndũ ũrĩa ũhanarema thĩno nĩ ũrĩkũ ndakwendete no rakini Ngai na Joyce ebu we nyina Joyce ni we atĩrĩrĩ itho Joyce we muthe ni tukuona thina ni atoreka na mundu mukawaene atimie ni oreka ta nao barabara niko nĩ arĩ mũtume guku nikuo riu mukaga ngiri-inĩ guku mukaga kĩbũrũ ndagoka guku niko nĩ mũtume tulikuwa tunaongea gĩtwaragia kĩrĩa tandora mukuragia andu tikwa kũrĩ na ũndũ no kũtukwaragia tu nĩ ka meeting just us nyina wa Joyce guku nikuo kanitha-inĩ muthe ungimenya maundu maria ngereire he mutumia uyu rĩrĩ nĩ kwa Akira. okay ndokire ni sawa nyina Joyce guku nikuo kanitha ukire na nginya mubuto ndirakuona wikirite mibuto asa
Hii ni nini? JT na Makothe. Nego ndaririkana kweli kuri muthenya uria wanjiraga uhoro wa Makothe we. Ni uraririkana? Norana guku, ni uraririkana? Ha? Atere mzee please. Fanya hivi. Ingia hapa mwende. Ingia. Hivyo njo isitiga. Ingia hapa. We, ingira. Na nikukwira wega muno nie. Ndikwenda uthenie. Ingia hapa. Mure. Ndakwira u nyina wa Joyce. Uke mucie, ngaigua. Woe indo ciaku ciothe. Ni ndigukwenda ringi. Ngaigua ndakwira. Woe indo ciaku ciothe ra nginya hena ka account kau nĩ ngũkũnengera. Mbeca icio ciothe irĩ hau na ndikwenda gũcioya. Uyo thina ndikwenda gwakuona ringi. Ndakũhe ndagĩka 10. Woe mbeca icio mũthimũkania na mũthenya ũyũ. Ithe wa John ndĩraririkana ithe wa John eko postmortem arerirwo nĩ mũkora mũragire. Nĩ ũndũ wa kũmũhe stress. Niĩ ndigũcienda. Ndigũcienda. Ndakũhe ndagĩka 10 only. Diana. Kiha. Kuna mahali ninaenda. Ovie. Hata mimi nimekuja. Wiki. Kuna mahali naenda. Utiama kanisa tena ndoko nani? Yes. Tunaenda nani? Diana ni nini? Wake ngwira Makothe. Nĩ thikũ cigana ũhũrĩte cenga gũkũ? Nĩ nakuvura cenga siku gani? Yes, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Niĩ ngũhũragĩra thimũ ndũngĩoya. Niko busy ni. Uko busy nini? Ate uko busy. Diana, wacha nikwambie. Niko busy sana, niko na ka project nina ka project. Yes. Makothe. Ka project ni Naomi. Ndio nacio ndeto cia Naomi cia umwe. Oi Makothe, onyonaga ndĩbara mũno. Sasa ndeto cia Naomi. Ĩrĩa ngucagia kũraihu mũno reke ngwĩre. Naomi nayo maneno imetoka wapi? Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ waku na Naomi. Na ĩno ngari ndirauma. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana, tiga ngwĩre, by the way kũnthiĩte, nĩtũkuonana, tutaonana jioni. Nĩtũkuonana. Nathiĩ meeting. Ĩyo ũrathiĩ, tũrathiĩ nawe. Nĩtũngĩthiĩ nawe meeting ya Diana. Atia. Urenda Naomi nĩwe mũgũthiĩ nake? Ti mambo na Naomi, anya njira menyoraria ndeto cia Naomi gani? Atĩrĩrĩ, ndirauma ĩno ngari na ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndeciragia atĩ no niĩ na kagũre. Kumbe. Then why are you stressing me for nothing? Stress. Ni ũhete cigana? How do you imagine? Wiki igĩrĩ ũtarĩ wahũrĩrwo na thimũ. It's okay, no agĩrwo ka understand ni mũndũ no kora wanyite. Ni ũndũ wa wewe. Ĩkatirĩrĩ Naomi. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka. I mean, sorry. Ũitigwa Naomi. Aigua. Anyway, ĩkatirĩrĩ Diana please. Rĩu niĩ ndĩ Naomi. Leave that, no wathukia kĩongo. Kĩongo. Ni tondũ ũcio no ũgũthũkĩtie kĩongo. Ĩkatirĩrĩ Diana. Wacha tiga nguve 10,000 uthie then aki nitukuona na kĩmwe ukarira rĩu niĩ hana 10,000 ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ndĩ nacio nyingĩ kairia ũheaga wĩciragia thia kũrĩa mandathi niĩ ngo ndĩ mũndũ wĩbangĩte ndakwĩra. And I think you are stressing me for nothing. We no rani stress out na ndirauma kũrĩa ũrathiĩ tũrathiĩ nawe na niĩ ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ
Me, I'm your wife. Mwanyita. Ogo ikale wewe ogo. Diana, ninakwambia it is not possible. Makothe, it is possible. What are you talking about now? Yes, it is possible. Duwe ndakwambia ndio possible. Ndakwira atiriri Makothe, ndeciria noni na kagore. No gucoka kuigwa ati ndeto ingi na kuu uguo ri, ndenda ukimenya atiriri umuthi. Umenya nie ndi your wife. Official wife. Ati oikarage ukimenya. Ati kid, Diana. Ugu ni kumuturaga na Makothe. Ugu ni kumuturaga. Oturaga odiagira kimungu kimungu. Ati murata wa mundu. Atokigua. Ndenda kwira atiriri, ngukuraga au kill. Wewe ndio wagukua mbere. Makothe. Ni wina Diana. Wina Diana. Wina Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui. Uko na wangapi sijui? Nenda kwenda tena Makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one. One by one. Utanisubua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Hamnijui. Ate ni kokua. Dawa tomakwa huko tha iciwe. Ndojoi. Nyambe hore. Sini haha. Hello. Vero sasa. Uko wapi? Haya, fanya hivi. Leta tushemanie fegi. Kitu around 10 or 20 minutes. Tukutane hapo saa hii. Ndiru ile aito na wewe. Omothe no nginye here. Sawa. Okay, thank you. Hello. Hello. Kai Makothe, kai guthire atia ma. Ya? Kai mani gwetereire nginya ndanogera haha. Nyumire mucie tene. Kai Jesus, riu ri ikatiriri. Ui harakisha ma. Ukinyete ku? Okay, iko guo ukatuguka. Nona gacira gaka wahituka marwa tauni ri. Nona gacira gaka gakuingira handu heta cukuru itagwo Muruguru. Okay, hau. Okay, ni hondu gamite. Uima please mana no harakishe maidia maduga ikare. Mani tamenya ndingenda gukorerwo reke ngwire. Mani gundirakwira matikana ne bagi ingithire tene please. Kai unjigire. Please makiharakisha my dear. Gwetereire. Sawa, hoi, thank you. Karibu. Okay. Teure. Gwera ni kugana gwe? Maundu mari haha. Taraka ndika ni gutara kana. Ngari sawa. Sawa. Tika tutike sie sawa. Good. Ngiye kore sie sawa. Weka kwa bag. 500,000 kaiwa nawe ndio tabora hii. Gwira gatiriri. Ni ndiendaga itherwo wira-ini. Sawa. Sawa. Teure ikia bagi. Ndrenda. Kagore ndatiga ahite kuhia.
kagure riu ndakwira atiriri umenye uko fix wanyita umuhenie tuthie kuria stadium tucemanie stadium wewe patana stadium niguo umenye ukumwira we ni ukumenya uri ugwika etiguo ndikatiriri tigana muborera wa riu ya boke kwanza taru wahite kuhia ni agukuiguanga wauga vite kubia pia usana muborere kagure ina wairimu ati Diana my friend woye riu anienda twike atiriri no ndwande tweyo ndotige tucemanie stadium. You know we are friends. Tiga tucemanie stadium. I give you a shoulder to cry on. At least to solve maundu teguo. Oi pore sana ino airimu. Tucemanie stadium daino. Sawa. Okay, sawa. Wena ndugakinyandie ndukanyendie ngitikira haya thaa kenda ri tucemanie kaindira kabora 500,000 we horera tucemanie thaa kenda nwanyita sawa thiwe haririe na ni ndiharirie stadium sawa stadium haya sawa wacha tu nitakuchukulia kila mkono. Angalia bila kufuatizwa naye. Kama mama kirani yako. Mwamona aciari maroka ri tamarora iwega we unaona Aya. eni no cio ina brown ucio ina brown ndenda ucio ndenda kumurikiria nakio wingi wi ucio tigana nake ucio ni murata wakwa uyu wina brown nikio uri ucio ina brown ni ndirenda njakura makoragwo mahana mikora arume ni mikora tigana nao ona ari nyumba ni mukora tu watu ndaika ya kugaruruka ugu atuike kindu utoi ni moja so ndenda tuteithanie haha ndenda kunyita Diana na moko maya na we ni ukuhota kundehera we murata wakwa na ngukoni na tukumweka good na we ni njui ndange ususpect arawezi unengere haha ndirage nake ari haha nasikia so tugutethania nigetha kiugita mangiso ngirikia kurikia uguo gukorwo hatari na Naomi na hatari na Diana utigare we wenga ndakwira ngutigo ndinyiki ugu peke yangu ni mona no mutige kiatiriri ni ndenda handu thakame guitika ndenda mumurage kumumuraga ni mukumenya mukundiru nake we atakama ta ici huko mutito na ikare wiki ithatu ariyo ni nyamu no mutikamurage kana kwe ni ngaragu ona batina wira batina wira no rewe to wira ucio ni ngiringi no wetu ni sawa ndio wauga ndaka ndenda thakame handu ni mukumenya mugwika muri oge ni muri andu oge ni mukumenya wira wanyu batina wira tiga na ni maratona ri aca matingituona atia we no igo mutikamurage mo ona kaba ikare guku mwike maundu ario ni nyamu kana ikare guku ngaragu-ini sawa eni ona nyamu uyu wina brown ucio wina brown ni ndirenda uyo mugine musimuguze ucio ngiona no muthituranie uguo orire na guku nao
hari ndenda unjikire ndenda Diana haha nĩ mũretava nigetha ngicoka nĩ mũretera we tondu Diana nicho gũtirĩ ndũ angararagia good ona ndangigu suspect nĩ mũrata wakwa we mwana mwabanga ũrĩa ũkũndehera weri iyo ingine uniachie no weka ũguo rĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩkũnengera pesa niko nazo ti kĩndũ itarĩ I'll give you batiri muoneha ngĩrĩkĩria Naomi ũguo Diana nĩtakũhĩtũkĩra ona ndirabatara any assistance ya kunina Diana the only assistant ndirabatara Diana nĩoke hau period hapo kwa hapo nĩ mwĩraga mbĩguĩte tiga nĩ mũborera thimũ nĩ mũborera thimũ wĩigua at least mbĩgue barĩa arĩ na menye ũrĩa ngũkũretera ke yes hello Diana wĩna kũ ikoroka ina gũkũ kĩrĩa stadium mũtitũ atĩ mũtitũ ũrĩ kũ gĩtaũ mũtitũ ũrĩ ĩni nĩkuo ndĩ ndutige mbuke navo warĩu tiguo we ndũkaume kuo tiga mbuke navo warĩu sawa sawa mũtitũ-inĩ ũrĩkũ mũtitũ ũrĩ wa Nava Stadium mahene nĩ bwarĩ ndakwĩra wona ndamũnyita o ũguo na maya makwa rĩ iyo ingine nĩondoke uniondoke ndũkaitigĩrwo nĩ thaka ũcio ũramũnyita ũguo yes mara iyo Nini? Wewe ni nani? Unatoka wapi? Unataka kwenda wapi? Hapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? naitwa mama Mawaivu Kutoka wapi? kutoka ndigwĩciria no ũrute wĩra mwega wakwa wana ũgĩtuĩkaga wĩra mwega vaiyĩ nĩ ndũ sasa unastuka nini Kai nĩnavĩtie vaima nĩnavĩtie ma wahĩtia ndũ ene ũrĩa arekwa nami ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we wacha tiga ũramaka na mbia ciaku no ngũcokeria Funga weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? rafiki yangu tu Mikono nyuma. si we can talk Hapana. unajua Ninajua. sisi tunaweza ongea Aje tuongee aje. Hapana, tutaki pesa. Concentrate bwana, unapotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie nĩ ngũcokeria mbia ciaku tiga ũrimũ kana ngũtware o nawe hau nyamaza yani wacha wamuumize kabisa wanastuka good wachana na yeye wewe anagiria na kamatana na maoko na maitho sasa unastuka nini wewe acha afanywe hivyo akimefanya kazi nzuri Vero Huyo mwana mlikuwa na yeye ni nani? Kwani uongei? rafiki yangu Ama anaenda kuita polisi wewe? Acha ikuje na polisi. unaniumiza Ate kwani unaweza kuambia vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Simwambia asiniumize lakini Ngoja nikuonyeshe anaonekana. Twende. wapi sasa Ingia hapo. Base. Pande haraka. Na uharaka wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Simwambia Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai
Akiwe ni rafiki wangu akofu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwira wathaka gutwaro nayo hau. Kwanza we umaliziwe. Thank you muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui thiini wa Embu TV Channel 1. Maya nimo mohoro toria mareketie gutukinyira. Ni ni waku mwihaki wa Ngũnjiri. Utumia umwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩambuthĩ mwena wa Embu aikaine ta Kagũre kana nyina wa Wairimu ni mareketie kũra o hamwe na muthuri wake aikaine ta Makothe. Mena thikũ igĩrĩ rĩu matarĩ maroneka. Itũra rĩrĩ rĩraikara na hahu na kĩagago kĩingĩ. Hũrĩirwo thimũ nĩ mama anjĩra njũke na ũndũ arenda gũtwĩra twĩna my sister Wairimu. Ndoka ndakinya mũciĩ ndakora mam ndekuo. Ndamũhũrĩra thimũ yake yaingĩra yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Anjĩra ndiganĩrwo nĩ mam tondũ ndikamuona rĩngĩ. Ndahũrĩra dadi thimũ nayo thimũ ya dadi yaingĩra mteja. Ndiyo ngwĩka atĩa. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Uthuthuria no urathi na mbere na gwĩkwo otoguo igwa OCS wa Kĩambuthĩ Police Station akiuga. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ otorĩa marathiĩ magĩtũkinyagĩra. Thengiũ mũno mwĩroreri TV Thayũ. Hello? Vero, sasa? Atiriri. No iwa nusu cia thaa mũgwanja? Ati aca. Mati agĩtangatha kũra gwa Kagũre. Ĩni. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakia rĩ, kana imagine tena Makothe ndaroneka. Thikũ igĩrĩ. Kai. Reke ngwĩre. Rĩu no ũndũ ũrĩa wamakia nĩ gũkorwo atiriri. Makothe no gũkorwo arĩ first suspect. Yes. Na rĩu tondũ nĩ ũrĩa tũrekire rĩ. Aha. Eni, niĩ ndirenda kũruhusu Makothe. Reke ngwĩre. Ndeto ici ciothe rĩ, tũgũcokereria ũũ. Tũgũcokereria Naomi. Eni. No nginya makorwo mena Naomi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Andũ no nginya mamenye Naomi no ũrĩte Kagũre. Yes. Eni. Akĩendaga matigane nĩgetha acoke gwake. Aha. Rĩu rĩ, no nginya tũgerie ũrĩa tũgũsave Makothe. Makothe no nĩ thikũ cigana gũikara tũtekũmuona. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, thikĩrĩria, no nginya tũrute mũcene wothe. Eni, andũ othe mamenye. Naomi no ekĩrĩ gĩa Kagũre. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ, no thikĩrĩrie. Na ithe tũtirĩ na kĩbeti gĩake. Eni, na kĩna nginya thimũ. Nona thimũ yake na nguo yake. Tuko nayo. Icio nĩcio tũratwara kwa Naomi. Tutikũrigwo nĩ kuo nĩ Nyĩrĩ harĩa Mũrugũrũ. Eni. Thigari gĩka track ciacio rĩ. Magũkora thimũ yake hau. Tutai charge. Ĩgie mwaki ndĩkahore. Eni nĩgetha magĩka tracking ciao. Eni. Naomi reke ngwĩre. Hajitoi hapo. No gũkomerwo nĩ mũrigo wothe. Ataozea jera na kuambia. Yes.
Sawa. Kijana, kwa nini unanyamazia kijana? Tunajua kila kitu kuhusu hii kesi. Unaielewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani. Hapana afande. Basi siongee. Najua aje. Sijui hii kesi afande. Hujui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe? Hii ya Makothe sijui. Najua tu ya ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni. Unajua mahali yeye iko? Ni kama. Na unaweza tuonyesha? Oh, sawa. Just a minute. Hello, Inspector Mwangi? Hello? Okay. Mmempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya Makothe. Hai, kwani Makothe yako na bibi wengi aji? Hata yeye ni bibi yake pia? Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi. Kwa maana hata kijana sasa hivi wameanza kuongea. Okay, sawa. Thank you.
Mimi nitoe nuku ni ndutai guku ni ndiera te kuraga mundu. Mimi hata sijawahi fikiria kuua mtu. Mutumia huyo niki gutuma wenda kuragithia mutumia wa muthuri huyo. Mimi sijamuua ni yote ni kuniwekelea ni kwanza wewe askari unaniambia ulikuweko. Nyamaza. Nyinyi wanawake mko na tabia zingine mbaya. Mtu akitaka bibi ya wenyewe anaua bwana yake. Na mtu akitaka bwana wenyewe anaua bibi yake. Hii tabia itakoma. Sasa mimi nitaua bibi yangu ndio nini? Mimi siwezi kumuua, mimi hatuwezi ushika. Wewe nyamaza. Unajua serikali iko na mkono mrefu sana. Hata kama iko na mkono mrefu, si mngefanya uchunguzi wenu, mtike udhudhio yenu. Tumefanya uchunguzi ya kutosha. Niene gutoroka ni atorokete gwakwa, niete kwa tenera na mevango ni ane. Mimi hata kama mambo ilitokea kwake sijui. Nyana nilikutira mundu njuragete nitika ikonjigerera haha ni. Sisi tumefanya investigation yetu na tumeona mko na mashtaka ya kujibu. Kai. Mwathani wa Mungu. Are you serious? Hiyo yote ni nyinyi mlifanya? Akinisamee. Njovera tu. Yaani ninyi mlekirigu na Diana. Njovera tondu. Okay, nina kubitireire ndekera tu. Akaya kurehire mbeca cigana? Nise nini mugono kuna niraugire icio mbia ma ana ndingitumira tondu niregucaga na kuu ndari yakwa kwina undu. Na ndingitikira gutumira mbeca ngimenyaga kongurutete tegongona. Nyoia bang Ngai 500. 500? Macio nimo akuhete nigetha undikirie. Mana kuthaitha tu undekere. Please forgive me. Sawa sawa, it's okay. It's okay. Hakuna shida. Askari. Imagine hii ndio pesa ile ilipeanwa ndio nimaliziwe. Wa. Hii pesa yote? Imagine. Wewe mama uko na bahati. Sasa hii ungekuwa maiti. Sasa nyinyi mtasema namna gani? Na niko na evidence. Sasa tulipeana pesa wapi? Hapana afande, si hawa. Ni mama mwingine anaitwa Diana. Aya, afande. Yes, please. Hizi nguo za huyu mama tumezipata kwa huyu mama huko Nyeri. Kwa Naomi. Mimi hakuna kitu najua. Hii tuko na evidence ya kutosha. Hiyo imetosha kabisa. Habari yenu? Nzuri. Mama Joyce. Imefika hapo. Huyu ndio Makothe. Lakini nikuigererwa. Nikwambia ya mrudiano ndio inakuleta, lakini ingawa hivyo mimi bado nakupenda. Kuigererwa ni ndutai kukuida Joyce ni waka waka negoka. Nikwambia tu kutoka mwanzo. Mambo si mazuri sana. Yes, please. Nataka kukwambia kitu. Sema. Unaona hiyo nguo? Yes. Hii. Mimi na Diana mwenye alinipea hiyo pesa. Sisi ndio tulienda nayo kwa Naomi. Kwa hivyo wainjua hii nguo. Mulwaga Diana. Tulikuwa na Diana ndio sasa Naomi akae ni kama yeye alikuwa anataka basi wewe ni mshukiwa already. Hata wewe ni mshukiwa. Unafaa uko ndani. Nimekwambia. Wewe hawezi hata unafaa kuwa ndani. Mimi hapana. Hiyo unasomea ndani. Baba Joyce nitoe